ugakora mundu ucio ikora within a day aina ambia cekera inukia na ni hata guthii akagura ka packet kau ka the following day na ona kuri uguo ri ugakora mundu ucio rucio ena mbia cia gusave na gwika kaundu kangi ndungimurikithania na mundu wito ati wetereire haha nie ndina certificate nie ndina degree uguo nie njetereire njetwo wira ngano na thomete mundu uyu watinda akiendia thwiti ndungimurikithania no shwati dato that means ciringi yothe ni capital mundu gwitwo Kimani mahirire ma COVID-19 tara ukirimwe wale magikoretwo makihe mbeu njithi mwihoko wa kwambiria mawira matiganite na we uri umwe waria magikoretwo makiambiria mawira matiganite guku bururi-ini ona ndumwe na kuria wikoragwo na ofici ciaku mahirire ma corona wira uragikoretwo ugithii na mbere na njira hana atia na maundu maragithiaga atia utidi na kenjukia tiriri bwana John utiwira utari affected kana biashara iriku kana wira wa thirikari kana wa mundu kiuthi maira mothe ni marari affected na taithie turutaga wa property management wa gukomborithia nyumba na kwendia migunda number 1 yake tuthire tucio wa property management urari much affected tondu akiona ni uhoro wa kwiha nyumba na kwina andu matirari kapitwo nyumba afitwo mawira kumisha ndaho mathina mbeca na mbia kana ongerera hingire wira wake na mbia cia kuriha mundu uri ngimu koretwo mugitorana wega so anaigwa guilty ukimwingata tondu ndari aremererwo ni kuriha only the situation ile turiri ndiramwitikiria kota kuriha na kuri no give very genuine no kana kora tiriri nie ona wiro rende no gona ndigushi na corona ya thira ni kota gucoka wira so jetikiria thame nyambe ngi gicagi yanjiririe muturire ringi kana thire ngi kanyumba kare ndi kidogo menya yanjiririe muturire ringi ugakora nyumba ni ithamitwo kwa njira gikiro kia iguru muno nyumba no ukorwo ci vacant kana andu mathire no kuingia mahingi gakuna andu matari hit so wira witu no affected muno na ngageri kwikira ithatu ni cia wira ungi wothe wira affected tondu ni mundu cio ri affectwo kwifutwo wira affect wira witu na ni ringi okongo muhiano turoragira na andu tunyumba turi na keto mu affect ni tondu akuri haruni kana hena biashara akoragwo nako ni aga income kuma nyumba-ini ciake cia affect wira wake na kerenge ha mundu muruthanagia nake biashara kwa it is a kind of a chain ati maira mama uyu wathuka uka affect uyu taru hindi njiraga kuona TV ni ngiona hindi no irabira hingitwo nira futete kana nirathũkĩtie miturire ya andu aingi muno hau nema tondu kirabu rĩrĩa kĩrũgamĩte hau kĩandĩkĩte andũ na njĩra nyingĩ mũno nĩkĩandĩkĩte mũndũ wa wĩita nĩkĩandĩkĩte mũndũ wa counter nĩkĩandĩkĩte mũndũ wa gũthambia nĩkĩandĩkĩte mũndũ wa kwendia nyama nĩkĩandĩkĩte mũndũ wa Uber tondu nake no akĩrehe hau nema yani ũngĩrona ka chini karia connectĩtwo na kĩrabu kĩu gĩkĩhingũre rĩ nĩ andũ aingĩ mũno mahũtĩte mararĩ mũciĩ so na andũ acio rĩngĩ kwĩna andũ tarĩu kwa mũhiano mena magĩandĩkĩte airĩtu ao wĩra nyũmba tondu magĩtigagĩra citwana ũgathiĩ wĩra kũndũ kũu nona we kũbindwo kũbuta mũirĩtu wa wĩra ndĩ na mbia cia kũmũrĩha nake mũirĩtu wa wĩra rĩ no akorwo nyina nĩ mũrwaru akorwo ehokete mwari nĩ amũtumagĩra tũbia twa thibitarĩ nyina nake nĩ athehũtĩra tondu mũirĩtu ndarakĩmũtũmĩra mbia nĩ arabutwo wĩra ũgakora nĩ chain wĩra mothe nĩ mara-affectĩtwo no kĩrĩa tũrekĩte nĩ atĩrĩrĩ na niĩ ũrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wĩna hinya wĩ muoyo atĩ nĩ ũkũhota gũkĩra rũciũ ũthũkũme na wĩna moko ma gũthũkũma onokorwo mũthĩ ndirĩ onokorwo tondũ Ngai thengiũ tondũ niĩ ndinarwara corona Ngai nĩ thengiũ tondũ corona ndĩnanjũraga yathira rĩ nĩ ngũhota gũcoka thũkũme rĩngĩ tondũ na ũyũ kathĩno ndwarĩ kĩndũ ona nginya nguo icio wĩkĩrĩte angĩkorwo ndwarĩ rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ wĩna mwĩhoko wa gũthũkũma rĩngĩ hena andu maraharire na corona eno na riu maundu megie corona maundu mambite gucokereria hihi ungimera atia niguo muturire wao uria urahana hau kabere ringi mundu ari na biashara irathire uguo iraharagana nenda ni gucokeria maundu megie biashara ungimwira atia head ndutongire atiriri bwana John learn how to adjust wabe wĩtĩkĩre this new normal kana wabe wĩtĩkĩre na ũrĩa ũhana thaa ici tondu ũngĩakomba kwĩtĩkĩra ona tũngatwo kũigĩrĩre mbia ha metha-inĩ ndũrĩ ũretĩkĩra
niucenjetie kwa muhiano ni tuge tha ici Mzalendo TV ni yathira na ndina mwihoko wa guthi handu hangi rucio wiro kawira karia keho bona John tha ici ni gaguthi guthambia kioro ni ndi mutangathi ndigithambia riu ri wira na ni urathirire na wira ni roneka tha ici ni cio wa guthambia kioro na tugire gutire ciringi ngiandika kioro na ndio thukume urona kana Mzalendo TV ni kuhingura ringi kana ukiona handu hangi haha na ina wira uria urarutaga ucio ni muhiano ndaheana tondu mundu urabutirwo wira hindi ya corona ndina muhoko wa gucoka turonie macukuru maya ngiri ni maratuirwo biashara na ku mundu ari principal na ari mwalimu ari mwalimu wandikitwo private so that means mundu ucio ri ni either amenya uria gwika nao kana thi cukuru ingi akoria wira kamwira onete wira cukuru ingi ngamenya uria ngika right now anjiririe kwamba kwitikira ine ni Kimani tha ici ndiri na mbia kana tha ici ndiri mwandike kuria ndirari what should I do now ndigũcagũra wira reke ngũhengere kano he muthenya mũni ndekire ũguo ngĩrũgamia wĩra iterĩgĩrĩire na ndarĩ na tũmibango twa mũtũrĩre ndabangaga ũguo rĩu ndakinyire ũguo mũthenya ũmwe rũcinĩ na ndarĩ na ciringi 50 peke yake ngĩthiĩ ngĩoya CV yakwa ngĩmĩphotocopy ngĩihũria bahasha ĩndĩ gũtirĩ wĩra ndacagũraga ndaingĩra nduka-inĩ kwene kũria wĩra rĩ wa kuoha cukari ũwe wona wira no kona guthambia thaburia we uhe thambia ngingiraga kila handu tondu ndenda kwamba gucagura by the end of the day ona kana kuri ho magana meri ndohana kuri ongiatinda nyumba ngitia magana meri maranji kogo orenda kumaanisha beo njithi aria magikoretwo ringi na ringi magicagurania mawira wakaira aka mategirwo ko bagicagurania wira ni ukani uyu tiga gucagura wira tondu gucagura wira ni gumutino uri ukoragwo i munene muno tondu riri ni njiraga mundu wothe atiri Bwana John wira wothe ni ndaraca ya guthie wira ungi na ngihana ngerekano nawe tha icio twa gutu history yaku uyu tugo wira waku wa mbere mutuini waku ni urutite tumaira twingi that means tumaira tuothe wanaruta ri twari ndaraca ya gukinya no na Mzalendo TV it is not your destiny no ndaraca ya gugutwara gikiro kingi so riria urona wira ri tiga kuga ati uyu niguo wira uria ukuruta muturire-ini waku amba urute wira ucio tondu ni ndaraca ya gweka no kona wira ucio wathie kuruta ri no kuonana na customer ucio no gukutwara chance ingi nitire ukagwa karugano gakuria ni ndana korwo ngiteithio ni customer ciakwa ikanyandika customer gokaga kenyo ni handu haria wandikitwo ndaruta mawira ma hoteli muno ndana konya ndi wita customer cio gokaga kenyo services cia akora ni ari hoteli agathie akuongerera mushara na agakonga ngambatiria ngathi agakwandika gwake uria kuo cio ungiagokaga kuona agathie agutwara gwake ni tondu aki ngi ndigwitwo referrals koguo ri korwo ni ndugire njikare nyumba ai ndigũthiĩ kũruta hoteli-inĩ ĩyo haria customer ũcio kanyonera ngĩonia chance ĩyo that means ri hau nĩho Ngai andeithĩtie gũcemania na my destiny connector ngĩthiĩ ngĩrutĩra hau ngĩamba ngĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ thiĩ ndute wĩra hoteli-inĩ ĩyo ndĩtĩkĩre for that moment nĩguo Ngai andeithie ũkĩanyonania na client ũyũ athiĩ andũ arĩa gĩkĩro kĩu kĩngĩ korwo ndathire ngĩrwo tũgũkũrĩha 3,000 ri njuga ndikũruta wĩra kũndũ kũu gũikara nyũmba nginya ngona wĩra wa 10,000 kana 20,000 kana 50,000 ndingĩcemania nawe gũthiĩ nyongere mũcara ĩyo nĩ ngerekano njega ya kũrwo mũndũ ikarĩte nyũmba hau ũreterwo kawĩra kana kambia nini amba ũgũthũke ho o hau no Ngai ũkũrathimĩra kwa mundu gukakwira ndenda guthigutwa manager na ingia kwa wika wita kana guthambira thambia ha kwa mundu nyumba kana ukorona mungeni yoke gucera kuria wandikitwo wi mwiritu wa wira ona ingi wi mundu ringi muthomu ni hard situation ni gutuite ukorwo kiruta wira wa nyumba akwenda ka wabici handu ekiate akorwo akikwandika na ukona undu ucio ri ugu no guguthie teithikite no korwo wikarire haria nyumba ugete ni njetereire ngetirwo wira ni njetereire ngangana mbia no gweterera warite moko ugutura warite moko hau mundu gweterera mbeũ njithi uyu wetereire ati no gweterera nginya maundu mako makiagirira hena kahinda angithii uguo age gwetera age koguo ni aume kana amaja na kura watiriri mumagari wake no ajua igiri na kumagara ni kuhiga to no gukumenya maundu maingi na gukunja no ikara nyumba ni uguikara hau uguo na kwa muye mundu ina guku gicagi-ini kundu gutari network na kiu mundu ucio ndamenyaga kwa thacio no ngimuria president wa Kenya ni Kibaki tondu ikarite handu ndaramenya nginya na bururi wa thĩ na mbere that is same thing ikara nyumba ndukuhiga ndukumenya
Kenya kwa ndina kukuja umagara kana guthie maguru umathe kana umero stars urogamire kundu gwitwo KU na ku o githia maguru kiaragia na by the end of the day either washoka hwaine na idea kana washoka na job opportunity tondu no magara wamenyana na andu waraniria na andu wa exchange idea okiraga andu ndi wira wonera wira tondu ni uraraniria na andu but the moment wikara nyumba ndungiteithika na ndaru matikimenya thina waku thaa ici korwo ngijikarite nyumba na andu rite ringi nyumba ri ndungihotire kumenya kana no njaririe ruriri ndungiahotire kumenya kana no njaririe mbeu njiri no tondu ndaumire nyumba ngithia andu kinyona ngiari ukimenya no njaririe no go nugo ndu mateithika aranirie na andu na korwo andu niyo indo ungiakwaranirie na andu mahingo kuri mere mathina ma ndungiteithika wanjirire we wira waku munene muno makiria ni kwariria mbeu njithi na gutigirira ati ni makorwo magiteithika muturire-ini wao na ringi na ringi ni ukorwo ugicemania nao mukaraniria koguo mbeu njithi o wothe ari harigu mundu wothe utete mwihoko mundu wothe urona muturire wake wa kahinda gaka ni uthiite ukaharagana na urenda gukorwo ukianiria na mundu ugwitwo Kimani ni umwe wa andu aria makoretwo magiteithĩrĩria mbeu njithi muno makiria gukorwo makiukiria muturire-ini wao mundu wothe utete mwihoko mundu wothe wagite wira cari mundu ugwitwo Kimani nego tondu riu ri na kahana ndungida ku make it clear tondu kwa mundu kiuga atiriri mtu atwari na Kimani aigorite job vacancy wake wa shine ndoka kuonia atiriri uria fati kwamba kwitikira weitho ngiandika ona kono gona connection ni kituma hari bonajo ni ukujira ena handu ndina ka shine ndakata mwiritu wa wira ohono go connect nake tondu zingithura gikatia ucio giteithika na kuri ungi honi ngi uratwira hajira atiriri na ndina vacancy ungigo mwanake kana mwiritu urenda handu hana urehe gwakwa ndenda o ugo no gututeithanagia so wenda wega ri no wega kwiyaria ukona ginya gwitu wa shiringi na shiringi nini tukwe consultancy tukwira fati kwifagwo wefango kogo no sithagia kina mundu tugiate kwa muhiano mundu gwitwo Muyure John Mo nioka na shiringi 100,000 ndoka kwi mundu gwitwo Kimani office-ini yake nimwire Kimani ndina shiringi 100,000 gwikathia nacio ni mugo teithio tukuhe varieties tukuhe tiriri bata wa wira uyu no ihe wira uyu no ihe wira uyu no wira na no disadvantage ya wira uyu ni no kuringana na tukiarĩria na andu na tukamenya na tugakora ati waika wira uyu ri no ihe nginya uyu no na ngisho ina cio kundu tungikuiteithia kuiga mawira ta matatu hamwe na mbia uyu iriku oicio wina cio na itekwa affect each other tondu riria ino ithi ino ni raini weno ugakorwo ukihorania ugakorwo ukiruta mawira matiganite ona kwa mundu ringi ukaga na mbia na gatwa ni ndina mbia cigana ona ai endenda gwaka nyumba cia ukomborithia ta njira ni igiaka ringi one bedrooms kana bed sisters ni iriku na environment iyo ni iriku cingithie tondu kundu ugiaka one bedrooms ni mburi ciaku ugiaka two bedrooms rarĩrie kwa mũhiano rĩ kathi hakuhĩ na kũndũ gwĩtwo colleges kana universities ndũngĩthiĩ gwaka one bedrooms na two bedrooms icio nĩ arutwo mekũu coke thiĩ ũkamarĩhia nyũmba 20,000 mundu ucio ehokete pocket money ya muciari no uri urarutira wira ni kawira kaigoto kare ka hand to mouth wacoka mukawa mwira rehe nyumba ya ngiri 20 turateithika aka bed sitters shito hostels kana she bed sitters ni bohote ukate ukiaccommodate mundu ucio wirie uri ngiri kundu kuma thibitari ni kana kundu kwina andu meyandikite na ringi na kuma estate ni tindi kama kire bed sitters ugikora nginya ndurona mundu wa gwikara ringi ni family people mundu ina family ndugu kwa kumunegera ka bed sitter ukikara so ni wega nginya kurona environment iri handu haria tetoguthi biashara ndigagwo handu hothe ndungithie kuiga wira wa kwendia manyoya ma mburi tauni thiini ndungigurirwo ukwenja mburi ku ukugurirwo no marathie kumagura ku so no wega kurora riri na kana tugithie kuiga uhoro wa kurithia thamaki na hati handu hena mai iyo kana utiona nginya andu mangikukurira mundu ambaga kurora ati biashara ndenda kuiga ri who am I targeting ni target client amu target yaku ni andu bareke raw materials ri ndicirutaga kucieria yo biashara ndaiga ri zirutaga materials ciaku ni kundu nditwatara kuri ngokanga ila ukari handu ndirutaga hakuri ni kuga make profit na andu aya megukuri ni mendete kire ndĩrenda kwendia tondu rĩu ndũngĩgĩthiĩ nyingĩ hakuhĩ na kanitha wĩige wine and spirit no gũkũgũrĩra ũgũrĩtũraga ũratũragwo nĩ landlord tondu rĩrĩ ndĩna gĩa gwĩka atĩa ndĩna gĩa kwendia so no ũgũkaraga rĩrĩ biashara yaku ũratargetio na nĩ ũreka atĩa
nĩ ũrenda kwenderia tondũ no mwaka ũgakorwo ũkĩbanga ũkamenya atĩrĩrĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mena mangorwo na mbia tondũ thaa ici no tũnengerwo ngiri igana rĩmwe twĩ nawe twĩrwo thiĩ wonjorithie thutha wa mwaka ũmwe ũnehe ngiri igana rĩakwa rĩmwe ndenda kuona profit ĩyo mumĩkĩte tũtigũthiĩ kũiga biacara ihanaine ĩgwe ũgũthiĩ uige biacara yaku tofauti na niĩ tofauti no nĩ gũkũringana atĩrĩrĩ webanga atĩ na biacara ĩno kwa mũndũ wĩna mbia no ndaramenya egũthiĩ gwĩka atĩa o ũguo tũkwĩte nginya ũhoro wa mĩeke kwa mũndũ wĩna mbia but nyũmba iria araka akandumaica ũru nĩ ma architects na maforeman agathiĩ agaka nyũmba njũru mũno tondũ tũkoragwo kĩrĩa industry-inĩ ici gwĩciria ona thĩinĩ wa mĩtano nĩ gũkũringana harĩa ũngĩkorwo gĩaka nyũmba na nyũmba ĩno ũkũmĩaka na njĩra ĩhana atĩa ndũngĩgĩthiĩ Mathare kũrĩa Kosovo wake rĩngĩ nyũmba nene nĩ ũkorora nginya nĩ andũ arĩkũ ũratarget na nĩ andũ arĩkũ me area ĩyo nĩguo ũkorwo ũkĩiga biacara mũthemba ũyũ na nĩ wega nginya ũgakĩrora ma engineers magakũ-advise tondũ kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ wĩige nyũmba ũkore nginya nyũmba ĩna cotton cell tũnerwo wambe ũmĩrute by the end of the day ũigua ya thimũ nĩ ikũraga andũ wanjĩrĩ nyingĩ gũthiĩ hatarani no wambatire float ngoroba ta ithano so nĩ wega gũkamba rĩrĩ gũ strategize ngĩambĩrĩria biacara ĩno rĩ what are the merits and the demerits umithio wa biacara ĩno nĩkĩ kana hathara ĩrĩa ingĩthiĩ rĩ thĩinĩ wa biacara ĩno nĩ ĩrĩkũ nĩ biacara nginya ĩgũkorwo ĩ benefit to the society kana ngũtũra ngianaga na thirikari gũkũ ngĩteng'era irio tondũ ndagũkia rũrĩrĩ amba ũrore nĩ biacara ĩkũ mũthemba ũrĩkũ ũraruta to kuona mbia tu tondũ kwĩ biacara ĩngĩkũhe mbia na ihenya no nawe ũtũrehitanaga na thirikari tondũ ningĩ maica ma andũ ũrahatarisha no nĩ ũrona mbia kĩo tangĩrora nyamũ biacara ĩrakũhe thayũ ona ũkĩmĩruta rĩ ndũrĩ na thĩna na ndũramenya gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthurĩte tondũ we ũraruta biacara yaku nĩguo ũthũkũme ciringi yaku ũhote kũgacĩrithia mũtũrĩre waku na ũhote kũrera ciana ciaku nĩguo mũtũrĩre waku wa kabere ũgakorwo wĩ mwega gũkĩra wa rĩu. Hena mũndũ ũretwo Karanja anjũria gwa kahinda gaka nĩ biacara ĩrĩkũ ĩgĩkorwo ĩgĩcina. Nĩgetha kũmenya atĩrĩrĩ nĩ biacara na nĩkĩo twĩraga mũndũ oke wabici tũkarĩrĩria nĩ biacara ĩrĩkũ specific tondũ rĩu rĩ ũhũthĩrĩria ya mask nguĩ kũhuka tondũ rĩrĩ kaba kwaria ma Bwana John kila mtaani na gũkũ ũnjĩre out of andũ 10 erĩ nĩo mena mask ne matendo ĩgĩ tena cio magana studio ya bete no rĩo gĩete egwo okay ndiuga atĩ nĩ njũru tondũ kwĩ mũndũ wĩ hau rĩngĩ ũtweroreire nĩguo tũmũhe mwĩhoko na mask iria rĩngĩ tondũ mũrimũ wa corona ndũrĩ ũrahuka rĩ no wega thiĩ na mbere na kwĩgitĩra na kiugo rendia na kĩire no ciũria mũhe ciringi no rĩu tũngĩka rĩ nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ũroria nĩ biacara ĩrĩkũ angĩruta rĩ kaba okĩte wabici gwitũ tũikare thĩ tondũ mũndũ nĩ taste yake Bwana John ona no ngũnengere mbia no kwĩ biacara ugaga thĩinĩ wa mũtũrĩre niĩ biacara fulani ndingĩiga ndiguaga ndĩna mwĩto wayo ndiũ kana hote gũkindĩria hau ndute wĩra ũcio ndigua ngĩmĩenda ona kana ingĩkorwo na mbia cigana ũna gwĩ biacara ya mũthemba fulani itangĩiga so ndingĩũka tũkũ-advise tondũ ũkwĩra wendia mask na ndũiguaga ta ũngĩendia mask tũkwĩra wĩige hardware ndũiguaga wĩna passion ya kũiga hardware kana tũkwĩra wĩige chemist ona ndũĩ nginya mĩthemba ya ndawa rĩu nĩ wega nginya tũgoka tũkamba thũkũrio werĩ wĩriragĩria kũiga weka atĩa tondũ ndĩrona kĩndũ kĩega tũkona passion ya wĩra ũrĩa ũraruta Bwana John kondũ na passion ya wĩra wa ũtangathi ndũngĩra ũkire kũndũ gũkũ nĩ ũhoro wa ma tondũ ũkire apart from gũkorwo ũkĩrĩhwo kana ũkĩandĩkwo wĩna passion ya ũrĩa ũreka na nĩkĩo ũgũkorwo ũkire tene tondũ nĩ ũraruta kwa mũndũ ũngĩũka ũwĩre aikare haha ona ũmũrĩhe mirioni ĩmwe ũkona hingo ciothe ũkagarĩa mũcerere agoka akaruta mathaa maigana ũna mũndũ wa kamera nĩ atindire akĩgiana nake amwĩre ikara o ũguo tondũ ndarenda na ingĩ nĩ arĩho wega tondũ mũndũ ũcio ena passion ya wĩra ũrĩa araruta so nĩkĩo twendaga tũkaranĩria mũndũ one on one tũkamba tũkamenya passion yaku nĩ ĩrĩkũ tondũ hata gũkũ-advise wĩra ũtarawenda wathiĩ hathara rĩ ugaga na Kĩmani wanjĩririo nĩ ta ndamenyaga by the end of the day mbirĩ ũgakorwo ũgĩthũkũma no tondũ ndũrĩ na passion ya wĩra ũrĩa ũraruta so it is good kwamba gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we tũmenye atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ wĩriragĩria na ngoro yaku kwenda ũkĩruta na wĩra ũcio wĩriragĩria rĩ nĩ ũratwarana na ciringi ĩrĩa wĩnayo current nĩguo tũmenye tũgũgũteithia atĩa tũkwĩra thiĩ ũkaige studio na ingĩ ndũrĩ na capital ya kũiga studio kana yes wĩna mbia cia kũiga TV no ndũrĩ na passion ya ũndũ ũcio na ndũrĩ gũthiaga na niĩ rĩngĩ ndingĩũka nyanjĩrĩ kũiga TV na ndũrĩ yambagĩrĩte kĩrĩa gwĩka rĩ ũkaconnect na mũndũ ta John tũikare nake ũmuone ũrĩa gwĩka okorwo arenda kũiga rĩngĩ ta kĩrabu ndĩmũkonagia mũndũ igĩte kĩrabu gĩake amuonererie no tũmũrenge mũndũ ũtamenya bata wa kĩndũ kĩu kĩaigwo nĩ ta thaa ici ũmwĩre atĩrĩrĩ kwa mũhiano ndĩna tũbia twakwa
na ndenda kwambĩrĩria kĩrabu wĩre thiwana mũtungatĩri fulani nĩ ũgwa advice no mũndũ ũcio no amũte nĩguo hau nĩ mũtungatĩri gũthiĩ kũmũrora ũrĩa gwetha ciringa kana ũrĩa kũhonoka atige na mũndũ manjũ no to rĩngĩ mũndũ ũcio arona rĩngĩ njohi nĩ kũmwĩka atĩ ndaheana maũndũ merĩ matiganĩte nĩguo nguonia atĩrĩrĩ ndingĩenji kũmwĩra atĩ karuta wĩra fulani na ingĩ tiguo abangĩte kana ngoro ngĩmũte nĩ wega twambe tũke tũmũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ what is your passion nĩ atĩ wĩriragĩria kuga wĩna ũngĩona mbia no wĩke rĩngĩ na gũtwe varieties ya maitha tũmwĩre rĩu currently wĩra ũyũ waruta ũgũkorwo ũgĩkomia mbia ũyũ nĩtagũkomia stoko kana ũyũ waruta-rĩ ũkũgĩa na challenges nĩmũkũgĩa na tondũ rĩngĩ kuona marũa ma nĩ thĩna so kaba wambĩte ũkaruta ũyũ kũringana na mbia ciaku iria wĩna cio tondũ ndũkĩrĩ na mbia rĩngĩ cia gũtinda ũgĩteng'erania na thirikari agakĩna rĩngĩ nĩ gastoko gakũrenda gokĩre ambĩrĩrie kawĩra gathĩ goke gakũrĩte nginya wĩbange ũkorwo na mĩaramano mĩega na nĩkĩo twĩ haha nĩguo rĩrĩ tũtigĩrĩre atĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩambĩrĩria kaũndũ mũno makĩria ga gũkorwo akĩnengera mang'otore nĩ agĩkorwo agĩka ũguo mũtũrĩre wake ndũgagĩkorwo ũrĩ wa kũharagana na mũndũ wothe wauga kĩndũ gĩothe mũndũ akĩenda kĩgiĩ biacara mũndũ wetwo anything to do with business and legal business tũhũthĩre kiugo kĩu legal business tũgũna tũrĩane mena ũtigaga ũguo kwĩ mũndũ wĩrĩga kũngora handũ akanjĩra ũrĩa tũngĩruta wĩra wa gũthambia mbia so ithuĩ ta Black Shelters Limited tũrutaga mawĩra legal so angĩkorwo nĩ andũ tũgatũteithia nĩ ũhoro wĩgiĩ biacara ndũgakũnjĩra ũrĩa tũkwananga andũ arĩa angĩ kana tũgũthũkia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ ũhoe advice ũrĩa tũkũruta biacara kana gũgũteithia ũrĩa ũngĩteithĩka rũciũ atĩ ona wanyona kana ũkaririkana Kimani aheire idea ngĩkorwo na nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ nĩ twathaithania na Kimani akĩani advice ngĩkorwo ciringi yakwa nini na thaa ici ndahota kũgũra mbia nyingĩ ũndũ ona niĩ ingĩkenera rũciũ ngĩũka gũcera wabici-inĩ yaku nene na ingĩ ndakũrete wige tũmarigũ nĩ wambĩrĩria hau njoka nĩrona kana njoka rĩngĩ nĩ orani host gũkũ ngakora mũtangathi mũnene mũno na rĩngĩ ndakũrete ũthiĩ wige ga studio ga kũrekondi na haha nyũmba gwaku nĩ ngaya nĩ kabet sita na nĩ wathiĩ ũgĩkinya handũ ta it is good ona kuona matunda ma wĩra ũrĩa wanaruta na advice mũndũ wanaheo idea mũndũ wanateithia na mataro ũgakora agacĩrĩte rĩu mũndũ wanahe mataro mũtũrĩre-inĩ wakwa akĩnyona haha TV-inĩ nĩ araigua akenete ona ko tikumũrĩha ndĩramũrĩha nĩ araigua akenete akamenya mũndũ ũyũ ndanamwandĩka anagera moko-inĩ makwa na harĩa ndamũriagĩra-rĩ nĩ etĩkĩrie nĩ anjiguire na akĩgera ho so I'm proud of him tondũ ndĩrona nĩ arakinyĩte kĩ yakinyĩte makinya mega mũno gwĩtwo Kimani nĩ ndakena mũno makĩria nĩ ũndũ waku gũkorwo ũgĩũka na nĩ ũngenagia mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgĩkoragwo ũkĩarĩria Wanjikũ na mwĩroreri witũ harĩa hothe angĩkorwo arĩ gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na mawoni matiganĩte kũmera ũrĩa magĩrĩirwo magĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wao makĩria mahinda maya ũrĩa makĩhũthĩrwo nĩ ateti no wega ona ũkĩmarĩrie ũkĩmera handũ ha gũgĩtũrwo nĩ ateti-rĩ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. It is true. Niĩ ngwamba kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ nĩguo kumanĩra wemenyire kumanĩra wohĩgire ũrĩ wacemania na mwarĩ kana mũriũ wa mũteti agĩka maandamano nĩkĩ makanagio na we ũretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩkĩ we ũretĩkĩra kũhũthĩrwo nĩkĩ mũndũ ũcio athomithĩtie ciana ciake cikona mawĩra mega kana ciĩ cukuru no we tondũ nĩ ũramuonia wĩ desperate-rĩ atĩ nĩ ũkũheo ngiri ĩmwe ũthiĩ ũgakie mataĩri barabara nĩkĩo ũretĩkĩra kũhũthĩrwo mũteti ũcio ti mũũru we nĩwe mũũru ndanoya kĩboko agũkora nyũmba akũhũra ũthiĩ ũgĩke maandamano ndanoka gwĩkĩrĩra mũcere amuma thutha atĩ agũthiũrũra we nĩwe wĩtĩkĩrie kwenda kũhũthĩrwo menyera kũruta wĩra waku wĩra wa moko maku anjie kwĩyandĩka ũguo tũrauga na Bwana John nĩguo tiga kwenda kũhũthĩrwo nĩ ateti tondũ by the end of the day nĩ ũrabatara kũrĩa wega nĩ ũrabatara rũciũ rwaku rwega ona nĩ ũrenda gũikara wega ta mũteti ũcio ũrenda gũkũhũthĩra tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ gũtirĩ mũnini mũkia rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra kĩ ũmũthĩ na angĩkorwo wĩna ũmenyo wĩna ũgima wa mwĩrĩ no ũtuĩke mũteti ũcio nawe tũbata nĩ kwĩĩtĩkĩra na towards your destiny ugakorwo ũgĩset goals ciaku na ũgatuĩka focused towards your goals ũkamenya ndenda gwĩka ũũ ndenda gũgatuĩka mũtangathi ndenda gũgatuĩka mũteti I should work on it now nĩguo rũciũ rwaku rwĩke atĩa rwagĩrĩre tondũ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ Bwana John tarora mĩaka ĩtano mĩthiru harĩa warĩ
rĩngĩ ndwarĩ handũ hegega ndũngĩabondi kũgũra gathuti ta gaka ha kanyũmba karĩa ũraikara ndũngĩhotire kũrĩha ona rĩngĩ gakari gũkire nako ndũngĩabondi kũgũra no thaa ici rĩ nĩũrahota kũgũra gathuti kega ũtekũgiginyana nĩũikara kanyũmba kega ũtekũgiginyana kũrĩha na nĩũroka na gakari kega ũtekũgiginyana gwĩka atĩ gwĩkĩra maguta what about 5 years to come rĩngĩ ũgakorwo wĩ boss mũnene na handũ kana ũgakorwo wĩkĩte maũndũ manene so that's nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkũhe mwĩhoko atĩ ĩkorwo mĩaka 5 mĩthiru ndingĩhota na nginya kwĩhera kanyũmba na igoti ndĩikaraga gĩcagi mĩaka 5 ĩgũka ngakorwo ndĩ handũ hegega gũkĩra harĩa ndĩ thaa ici ũngĩĩtĩkĩra ũguo ũcoke ũtige gũikara thĩ work on your dream right now kĩroto kĩu gĩaku rĩ nje gũkĩrutĩra wĩra thaa ici ũmenye ndĩrenda gũgatuĩka ng'ania na Kenya nje gũkĩrĩmĩra thaa ici reke ndige kwenda kũhũthĩrwo reke ndige gũthiĩ kwenda kũiga maica makwa hatari-inĩ ngĩhũrana tia gas na gũkũ let me work hard towards my destiny ndakĩra mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka rekereria rĩu ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩenda igũka wabici citũ no tũkore kũndũ gwĩtagwo Kahawa West kabara getagwo Bima Road hakuhĩ na kĩrabu gĩtagwo Club Q West na nyũmba ĩtagwo Sacred Building office number G2 ground floor twĩtaga Brackim Shelters Limited na tũheanaga motungata matiganĩte apart from gũkorwo tũkĩenderia mbeũ njĩthĩ na kwĩbanga tondũ wa biacara nĩ tũkoragwo tũkĩrorera andũ nyũmba ciao arĩa makĩte nyũmba cia apartments nĩguo twĩtaga wĩra wa property management na gĩkũma wĩra wa agent no ithuĩ tũkĩhingagĩra andũ na tũkĩendagia mĩgũnda kana tũkagũra na twĩkaga wĩra wa interior decoration gwĩkĩra andũ gypsum gemia ũguo studio na nĩgemetie gwĩkĩra andũ nyamũ ciĩtagwo gypsums na no tũruta wĩra wa security guard services wĩna igongona na nĩrenda men in black moke makũkemeria igongona rĩaku security ĩkorwo ĩ njega ũkorwo na thayũ kaũndũ ta kau ũguo kwĩna andũ njigui ici rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ nĩguo makĩwĩta kwendia guoya igongona rĩaku rĩakorwo rĩ ithaka nĩtũkoragwo na motungata ta macio na maũndũ mangĩ maingĩ ona nginya gwĩkĩra CCTV cameras kũu ũngĩũka gwitũ nĩũgũtũkora tũkũhe maũndũ ta macio service station tũobaga na ndĩramenya tũkũrutĩra wĩra mũtheru tondũ slogan twĩtaga fast efficient and reliable services na namba itũ ya thimũ rĩ nĩũkũnjĩtĩkĩria ndĩmahe nĩ 0796 296 396 kĩbũgũ 796 296 396 na Ngai wa mwene kũmũrathima tũhũrĩrei tũhei mawĩra arĩa mwĩna manyũmba manyu arĩa mũrenda gwĩkĩrwo kamera mũtũhe mawĩra na nĩguo tũkũranie na ndũngĩthũra gũkorwo tũkĩrutithania wĩra ũgateithĩka na niĩ ngateithĩka na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere ndakena mũno makĩria wagĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kahawa West magĩthiĩ mũno makĩria othe na ũkĩmere magĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera Mzalendo TV reke twambe tũthiĩ break tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere